Nĩ tũthiĩ na mbere, Bishop, harĩ ũreri. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, ũreri rĩu wambagĩrĩria ha ha nĩ harĩu tũkwanjia kuga atĩ ũreri rĩu nĩ wambia? Rĩu ũreri wambagĩrĩria mũtumia akĩgĩa kana, na nĩ twakĩaria hau mbere twauga atĩ mũtumia atanagĩa kana, ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũkaribicwo gũkũ thĩ, tondũ kũrĩa karaumire, twaumire ithuothe matu-inĩ, mĩĩrĩ noyo ĩ ya gũkũ, ithuothe twaumĩte na kũrĩa igũrũ. Nĩkĩo wona kana gĩtanda harĩa gakometio gagĩakĩrio tũnyamũ tũrakio ũguo gagatuĩka interested mũno, tondũ kũrĩa nĩguo kũhanaga, kũhanaga exciting ũguo. Rĩu kana karĩkia kũingĩra gũkũ thĩ, of course kana karĩa gakora aciari erĩ nĩ karĩ na advantage, yani harĩ maũndũ gateithĩkaga gũkĩra kana karĩa gakora ta rĩu ta single mother. Na nĩkĩo nĩ twatarwo wega mũno nĩ wa Mungu ũhoro wa single mother. Single mother arerwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ mũtumia ũrarera ciana arĩ wiki rĩ, ete anĩko ya ciana icio nĩgetha amũteithie aiharie gap ĩyo ĩtarĩ na mũndũrũme. Tondũ na nĩkĩo wonaga a single mothers tarĩ arĩa maratũrora rĩu, your brother angĩũka gũgũcerera, ciana cininaga ndagĩka cigana citarĩrĩte? Ona no cinina ndagĩka 10, tondũ nĩwe kĩbibilia ũhetwo responsibility ya gũtũma ciana icio cimenye watho. Nĩkĩ nĩkĩo wonaga ndũĩ rĩu ũcio brother yaku nĩwe anĩko wa ciana? Ĩĩ. Anĩko angĩũka cirĩraga ndagĩka nginya ũgaci niĩ ndikwenda ũcoke kũhũrĩra ciana, no korwo nĩ ũĩ Bible, mũthĩ ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrera ciana angĩkorwo ndũrĩ na baba wanyu. Twambe Your tũkĩoere brother ũcio nĩ ũreri. Twambe tũkĩoere ũ tondũ nĩ gĩũkire. Mwere, Gwa Kameme mwere. TV, hello. Hello, Kameme TV. Yes, hello. Yaria na nyina Njoki kuma Jerusalem. Hello, ate? Yaria na nyina Njoki. Nyina Njoki, karibu gwa Kameme. Eh, kuma Jerusalem. Oh, Jerusalem. Eh. Thank you mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ndakenio mũno nĩ mũtungatĩri. Nĩ aratwaka mũno. Nĩ tũrathondeka mĩciĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ũkwenda tũigue kĩũria kĩmwe kana woni ũmwe? Kĩũria gĩakwa rĩ, nĩ gũkorwo tũthikagĩrĩria ũrĩa tũrerwo nĩ athuri aitũ. Atĩ ũrĩa tũrĩkaga, tondũ thaa ingĩ no aritũ. Nĩguo. Ĩĩ. Asante sana, na ũkĩngeithanĩria mwena ũcio wa Jerusalem. Nĩngũmageithia. Thank you, thank you. Hello, gwa Kameme TV. Mwana ta wagaciri. Nĩ kwega mũno. Ngũra thĩka kwerwo atĩa? Ũcio ti ngura, nĩ mũnyĩrĩ. Ah, mwaragia ũndũ ũmwe, sorry. Ehe. Ũcio nĩ mũnyĩrĩ wa waya. Ĩĩ. Ĩĩ. No thĩka gũkĩrĩ kwega, mũnyĩrĩ? Gũkũ thĩka nĩ kwega. Na thayũ mũingĩ. Ngeithĩria wa mũnga hau. Ndageithĩka mũno. Na ũgeithĩrie pastor hau. Ĩĩ, ndageithĩka. Nĩageithĩka. Ndageithĩka. Nĩ ndĩ na ciũria igĩrĩ tu. Ũria tu. Ciũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twaigua ũhoro wa single, either nĩ mũthuri single kana nĩ mũtumia single. Twakĩona nĩ magĩkoragwo na ciana. Tikuona kaĩ ciana icio nacio cingĩrirĩrio gũikara o single tondũ ireretwo nĩ mũndũ single, na ikerirĩria gũikara maica mau. Oke njĩre pastor hau he handũ hangĩ atũingĩra mũno ithuĩ twa ithuĩ a eighties. Atĩ atĩ arĩa? Ithuĩ a eighties. Ĩĩ, a eighties, ĩĩ. Aiga atĩ a seventies nĩo mareretwo wega. No githĩ ndũrona mũnyĩrĩ witũ hena gathĩna keho we, na nĩkĩo tũrebanga. Hau ngoiga atĩrĩrĩ, aiaia, ithuĩ tũgĩkoreirie ũreri ũcio na tũrĩ a eighties. Araiga ũhoro wa rũciaro rũrũ rwĩkuo ĩ. Eh. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũhutia handũ hau ũrenda hahutio. Ithuĩ nĩ tũkorete nginya ũreri ũcio, nĩ twaheaga aciari aitũ gĩtĩo, tũtiakoragwo na mũciari ũmwe, aciari othe tuonaga nĩ aciari. Nĩguo nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩaria twĩ nja wa rĩera, tũkorwo tũgĩtarwo na njĩra ĩyo. Hello, Mũthoni. Ĩĩ, hello. Ĩĩ, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Geithĩria Bishop Harrison Ng'ang'a. Ĩĩ, ndageithĩka. Ĩĩ, na Mũnga. Ndageithĩka mũno. Ũcio nĩ Ngura wa Thĩka. Yes. Ĩĩ. Ngura, Ngeria ũkwenda tũmũragia gũtwĩra rĩrĩ. atĩa? Okay, Pastor Bishop nĩ akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ mũthuri rĩ, nĩ gũthondeka mawatho he mwana. Ngoria rĩngĩ wĩna mwana wa rĩrĩ. Mũtumia ũrĩa wahikirie ũngĩhike nake. Ena mwana. Na tondũ no nginya rĩu akĩmũhe mawatho rĩ. Na una watho nĩ ũkũmũhũra kana njĩra iria ũgũkĩhũthĩra rĩ. Ũkaigua rĩngĩ mũtumia nĩ akaiga nĩ gĩkĩ nĩ tondũ ti waku. Ũyũ waku ndũramũkũma ndũramũhũra. Rĩu nĩ kwarĩria andũ ta acio nĩgetha rĩrĩ. Nĩguo ngũra. Mũndũ akĩmenya kana mwana ũcio nĩ kũmũkirĩra ũngĩmũkirĩra nĩgetha ndũgakĩrwo nĩ ũndũ tondũ ti waku. Ningĩ nĩ wona wakira ningĩ nĩ ũru tondũ rĩrĩ. Nĩ ma nĩ tũkũrora. Wona ningĩ mwana ũcio nĩ egwĩka atĩ. Nĩ egũkorwo na mĩtugo mĩũru wa kũmũrũnga na kũmwarĩria. Nĩguo nĩ ndanyita hau na ũkĩngeithanĩria Thĩka ithe ndwakĩnja ũkĩrĩ na thayũ. Asante sana. Hello kwa Kameme TV. Hello Muthoni. Nĩ kwega mũno my brother wĩkũ? Niĩ njĩtagwo Samuel Kĩgamba wa Mbũgũ. Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Ngarariga Limuru. Nĩguo. Ngeithĩria Bishop hau na Mũnga. Twageithĩka. Niĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Tondũ nĩ mũratara andũ anini. Nĩguo. Arĩa me kĩhiko-inĩ. Ona arĩa akũrũ. Nĩguo. Rĩu mũkinyĩre hau. Thank you mũno nĩ tuoya ngoga icio. Na nĩ mũratũtara wega mũno. Nĩ ndakena mũno. Asante na ũkĩngeithanĩria Limuru. Nĩ ngũgeithania. Aya, gwa Kameme TV, hello. Hello. Aya, nĩ twakorwo tũkĩũrio ciũria. Bishop no ũcokie kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Ngũra wa Thĩka. Tũkĩrika hau hegiĩ ũreri tondũ arakĩũria atĩ mũtumia hihi nĩ oka na kana na nĩ twaturanĩra na twana twaku. Mwana ũcio egũtarwo na njĩra ĩrĩkũ na gwatuĩka hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtambĩrĩra. Ngwĩciria no ũthiĩ na mbere na ũrĩa ũgũtaragia nĩ njũĩ kĩũria kĩu nĩ gĩgũka gĩcoketie. Ona no nyambe ndĩmũcokerie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ harĩ kĩrĩa twetire haha tũgĩtarana hĩndĩ ĩngĩ mũthingi wa ũhiki. Kana mũthingi wa mũciĩ. Nĩguo. Mũndũ angĩenda mũtumia wĩna kana nĩ mendaga marie mbere ya mahikanĩtie. No tondũ kaingĩ andũ rĩngĩ nĩ moyanaga makaga kũgerera njĩra cia kanitha. Njĩra-inĩ cia kanitha nĩ tũtaraga andũ na ĩtũragia mũndũ ciũria ta ithatũ. Kĩũria kĩmwe, mwana ũyũ nĩ ũrĩmũroraga tarĩ mwana waku? Mwana ũyũ rĩ nĩ ũkamuonera wende iria ũgaciarĩrwo nĩ mũtumia ũyũ? Mwana ũyũ nĩ ũrĩmũheaga o indo iria ũrahe aya angĩ? Nĩ tũragia ciũria icio mbere. Na ona arĩa mahana ũguo ũmũthĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ciũria icio nĩ njega. Nake mũtumia nĩ tũmũragia kĩũria kĩa mbere. Mwana ũyũ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũnengera atĩ ũyũ nĩ ithe amũrore ũrĩa ithe agĩrĩirwo nĩ kũrora mwana. Tondũ mũtumia angĩambĩrĩria kũdefend mwana ũcio wa mbere, kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ nĩ atũmaga mwana ũcio ameneke. Na nginya rũmena rũu rũgathiĩ gwĩ ciana ici ingĩ cikamenya ũyũ ti wa gũkũ. Na rĩu koguo mũtumia ũcio endaga gũtarwo tene akerwo wĩtĩkĩrie mwana ũyũ amenye atĩ ũyũ nĩ baba wao na ndũkaingĩrĩre ngwatanĩro yao nake. Nake mũthuri akorwo etĩkĩrĩte atĩ ndakonera mwana ũyũ nĩ amwamũkire tarĩ wake. To harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera. Na niĩ nyendaga kwaria na ũrĩa thomete kĩrĩkanĩro-inĩ. Harĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, ngoro ya mwana ĩkoragwo yohanĩtio na ũrimũ, no rũthanju rwa kũmũherithia nĩ rũkĩingataga kũraya ũrimũ nake. Koguo kana gagĩciarwo ge kanini, ithe ti Bible yandĩkĩte ũguo. Na ndĩrathoma Thimo 22 mũhari wa 15 atĩ mwana agĩciarwo akoragwo ngoro yake yohanĩtio nĩ ũrimũ. Na ũrimũ ũcio ndũrutagwo nĩ mahoya kana gũtwara kanitha-inĩ akandandĩkĩtwo. Ũrimũ ũcio ũrutagwo na rũthanju. Na hau nĩho tugaga atĩ mwana ndakahũrwo na moko. Mũndũrũme kũhũra mwana na moko nĩ mahĩtia manene mũno tondũ guoko kwa mũndũrũme na rũbaũ cititiganĩte hanene mũno. Na ĩkĩo maandĩko maugĩte woe rũthanju ũhũre mwana. No ti guoko, ta rĩu guoko kwa mũndũrũme kũigĩrĩirwo kiro-inĩ gwĩ gwiki ũguo rĩ, gũke gũithia 3 4 5 6 7. Coka ũigĩrĩre mwana. Rĩu ũcoke kiro icio ciothe ũtwarĩte na thibindi cigũthe mwana. Rĩu nĩ wauna kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩtitwĩtĩkĩrĩtie tũhũre ciana na makundi na makobi. Ĩhĩ nĩ karũthanju. Na kahũrwo rĩ, ũrimũ ũcio wĩ ngoro-inĩ nĩguo umaga. Koguo mũndũ e mũnini angĩaga kũhũrwo nĩ ithe ũmwendete. Ndũĩ kũhũra na wendo nĩ tondũ ndũrahũrwo ũmũnine. Ndũrahũra ũrage, nĩ kũhũra ũmũrũnge. Mũndũ angĩaga kũhũrwo e mũnini, ona arĩ mũgima na akoragwo na ũrimũ kiasi. Na arĩa me hakuhĩ nake makamwĩra nawe nĩ ũkoragwo na kaũrimũ. Kaũrimũ kau muonaga nĩ tondũ ahũrirwo wĩ mũnini. Koguo wĩ na ũrimũ na wĩ mũndũ mũgima. Rĩu koguo ũreri wa mbere rĩ, nĩ kana gaka rĩu nĩ goka ge kerũ. Kana gaka nĩ karaiguaga mũndũrũme hihi kenda Kana kenda nĩ kaiguaga ti atĩ gakoragwo ke deaf. Nĩ kaiguaga mũgambo wa mũndũrũme mũrakaru, mũndũrũme mũkenu, na nĩ kaiguaga nyina rĩrĩa akena tondũ nyina akena gĩkeno kĩu kĩguthũkaga nginya nda na ihenya na mwana ũcio akarũga tondũ nĩ aigua gĩkeno kĩu gĩoka. Koguo aciarwo rĩ nĩ akoragwo rĩu akĩgeria gũthikĩrĩria o ũrĩa araiguaga arĩ nda aigue mĩgambo ĩyo, na koguo ithe angĩaria nĩ amenyaga mũgambo ũcio nĩ familia nake nĩ awũiguĩte mũno kũrĩ mũgambo ũngĩ. Rĩu koguo mwana ũyũ oka agĩrĩirwo mbere ithe etĩkĩre ku acknowledge nĩ oka na amwende. Ti ũrĩa mũndũ augaga atĩ hĩ nĩ gatũ ndikwenda gũkanyita we niĩ ndingĩnyita mwana mũndũ nĩendaga mwana ũcio aigue nĩ anyitwo ũgeni nĩ mũndũ ũcio ũrarurumaga kũu hakuhĩ na nyina. Ũndũ wa kerĩ, mwana ũcio oka rĩ mami wao rĩu nĩ agaya wendo. Wakorwo arakwendete na wendo 100% no nginya ũgĩtĩkĩra nĩ hoka mwananchi ũngĩ na nĩ egũtinĩrio wendo ũcio. To haha nĩho rĩu arũme mambagĩrĩria kũrehe thĩna tondũ mũtumia nake agĩa kana nĩ gĩthũri rĩu nĩ gĩa hama nĩ gĩa thama nĩ kĩauma kwĩ mzee nĩ gĩathi gwĩka kana haya harĩa mũthee aranyitagwo ũguo akahĩmbĩrio rĩ ithe rĩu hatigĩrĩ mũndũ wa kũhĩmbĩrio. Koguo nĩ kuga ndeto ĩcenjagia nginya kũrĩ mũndũ wanjĩrire rĩu niĩ kuma mũtumia agĩa kana niĩ kana kau ndĩraigua ndĩgathũrĩte mũno. Ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ndiũĩ no rũthũro no ngĩmenya ti rũthũro nĩ tondũ nĩ karamũtunya mũtumia na koguo haha nĩho mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũũgĩ. Ndũgetĩkĩre kana gaku gagũtunyũkithie he mũthuri guo ambĩrĩrie kũigua nĩ neglected tondũ nĩkĩo wonaga athuri aingĩ maregenyũka rĩ maregenyũkaga hau mũtumia agĩra kana kona mũndũ nĩ ambĩrĩria kuma na nja ukona nĩ ambĩrĩria gwetha tũrata tondũ tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo reke twĩtĩkĩre nĩguo mũndũ ahikanagia nĩ kwendana. Rĩu rĩrĩa wenda mũtumia atarĩ na kana ithe ndegũgĩkwenda kwenda igana kwa igana ithe towe ũrakĩreherwo ona mũndũ mũtumia atarĩ na kana athambagia mũndũ egũgũteithia gũthambia mũgongo hau agagũteithia gũcanũra njuĩrĩ akathondekana na thumu no mwana arĩ gũka ndũgathambio rĩngĩ ndũgacanũrwo rĩngĩ. Rĩu wetia maĩ kana wetia kĩndũ nĩ ũretha mwana nĩ hĩndĩ aronga rĩu werwo ndeto icio ciothe hau nĩho rĩu mũndũrũme ambagĩrĩria kuona kana kau nĩ arakagũthagũtha kona akahihinya na nĩ ũru mũno. Na no njũrie athuri matikahũre twana tũu tũnini kana karĩra ũkaigua mũndũ augĩte gaka no kũrĩra ti wĩra rĩu ona nĩ katwagithĩtie toro tondũ kana karĩ gũciarwo gakomaga mũthenya rĩrĩ mũrathiĩ gũkoma rĩ thaa 3 thaa 4 cia ũtukũ rĩ kona kenogora ũrĩ kuona nĩ geka ũguo kanyamũ nĩ gokĩra nginya kĩroko rĩrĩ kĩroko rĩu gwakĩa rĩrĩ maitho manyu maraigua ta mena ngaracu nĩ ũrĩa kamũthumbũrĩte ũtukũ ũkona nĩ gakoma rĩu gakoma mũthenya wothe ningĩ hwaĩ-inĩ gagokĩra. Rĩu ũngĩkorwo ndwendete mũtumia waku athuri hau nĩho mambagĩrĩria ta marenda gũthama mũciĩ tũratukĩrĩirwo harĩa andũ tũrathiĩte wĩra na maeni akarara nja akarara nja. Rĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ ũke ũteithanie na mũtumia waku. Niĩ ndũĩ nĩ nderete kana ona niĩ tene ithuĩ twagĩire kana kĩndũ 90 ka mbere kĩndũ 91 hau na nĩ karĩraga mũno ũtukũ koguo mũtumia wakwa akomaga nuthu ũtukũ na nĩ ngokĩra na nĩguo habatiĩ Bishop akĩrĩ gaitũ ithuerĩ angĩarĩ wiki atangĩakĩgĩire ndangĩgĩire wiki rĩu ndakĩũrigwo kana gaka nĩ kanini kaigana ũguo rĩ kwanja ona ndakanyitaga ndĩmenyereire mũno tondũ nĩ kathiaga ta gekumĩra macuka-inĩ ndigwo na macuka kana gathiĩ rĩu nĩ kathumbũraga no rĩrĩ nĩ ndakaroraga tondũ nyina nake nĩ arenda gũkoma ndakagĩe na mũrimũ kana agĩe na stress nĩ ũndũ wa kana. Koguo nake mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya kana nĩ goka ndukae gũtua atĩ icio nĩ ndeto tondũ rĩu ti ta tene tene rĩ mũndũ akoragwo na atumia aingĩ akũrera kana nĩ imba ũyũ agĩũka ũyũ ũngĩ agoka na mũndũrũme ndaikaraga rumu ĩmwe na atumia aikaraga thingira no rĩu ũraikara o kũrĩa mũtumia arĩ no nginya maũndũ mamwe ũkĩmenye kana no nginya gakũrĩrĩre na warĩrĩrwo ndũkanegenere mwana ndũgakirie ndũkongithie rĩu nĩ kĩ gaka kae karwaru ũgacoka ũkona mũthuri nĩ akoya nĩ agathiũrũrũkia rĩera-inĩ ti wega mwana arerwo na njĩra ĩrĩa mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũthiũrũrũkio ndagatukanie indo kĩongo tondũ nĩ hũthũ nĩguo ahota gũtukania tombo kĩongo na rĩu kuma hau athũke kana ahĩtia monyoke agũthwo nĩ kĩndũ mwana ũcio nĩ onja wa mũnga tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo nawe ho rĩu ũgĩte twana na kũmĩaka ĩyo ĩkĩrĩ mĩthiangu rĩ atumia rĩu a thikũ ici rĩ makĩringithanio na atumia anyu hĩndĩ ĩyo matukũ macio rĩ ũngĩenda kũmera atĩa hihi he maũndũ wona thikũ ici gũtarĩ ũngĩenda kwĩra atumia na haha nĩ mũtigĩte kai Mekuo kana gaka kanini rĩu hĩndĩ na no maingĩ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno marĩa matarĩ kuo mũthĩ tondũ ona niĩ ngĩrĩ na atumia ari akwa na no ndĩkĩmonaga na ndĩkĩrĩ na acirika atumia maragĩa twana no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ wĩ mũtumia no wega kwenda mwana no wega kũmenya atĩ mwana ũcio nĩ akũgimara na akamũtiga o ũrĩa amũkorire. Koguo rĩrĩa mwana e mũnini rĩ twarutagwo na noguo ingĩenda kuga tondũ gũtirĩ na ũgarũrũku hĩndĩ ĩyo kwaga kwĩhohoia kwĩhohoia kĩmwĩhohoerie kĩho to wĩ mũciaire arĩ tondũ rĩu wĩ mũciaire no ona nginyanagia he kĩndũ gĩtũmaga nginya mũthuri one mwana ũcio nĩ kĩndũ hatarĩ tondũ waiyũririe maria nyondo igũrũ nginya ũkanunga ũrĩa ũkwenda mũthuri nĩ egũthamba mũthuri nĩ egũthiĩ egũgĩthiĩ ũrathiĩ kũmwĩra hau ũkamwĩra atĩ ona rĩrĩa itararĩ na mwana no niĩ ũyũ ũreka atĩa mũndũ ũrongitia mũtumia nĩ endaga gũikara akĩmenyanaga na maĩ magatiga gũcemanagia na mũnjĩra na ũmũthĩ kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ti ta tene ithuĩ tene twatinagĩrio kamũrĩngĩti gakũrigĩrĩria iria rĩtikae kumĩra gũkũ nguo igũrũ na rĩtigaitĩke na gũkũ tondũ iria rĩociairĩ nĩ rĩnungaga ũmũthĩ kwĩna tũ sponge tondũ andũ no magĩthiĩte na mbere na mbura iria nĩ kĩrĩa nĩ cia kũrigĩrĩria gĩko kĩu tondũ nake mũndũrũme angĩambĩrĩria kũigua gĩko kĩu nĩ airaga ngoro tondũ no tiwe ũrongithia rĩu koguo ũramũtua tarĩ we arongithia na rĩu nĩmegũkĩbatara makĩria na tara understand atĩ nĩwe no ũmenye ona nginyanagia hĩndĩ iria rĩu rĩitĩkĩte o ũguo ona arĩa makoragwo na mĩaki ndangĩhiũha nĩ aingĩ rĩrĩa agwĩciria nĩ ahiũkaga hau nyondo-inĩ no rĩrĩa ũrongithia nginya guoko gwake nĩ kũmũhũragĩra mburĩki gũtingĩhutia hau tondũ hena kĩnyiria kĩa mũthemba ũguo nawe mũtumia wĩ mũciaire no nginyanagia ũ understand mũthuri waku kĩndũ kĩu gĩa gũtaũka mahinda macio mociaire ũmenye mũthuri waku ti mũciaire we nĩwe mũciaire mũtiaguo nĩ gũkorwo mũrĩ aciaire mũrĩ erĩ na ndaiguire thirikari yaiga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ aheo maternity leave atĩrĩrĩ maheo mathiaga kũrĩma ona tiga ũguo ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka mũciaire mũciaire atuĩkaga mũciaire tondũ nĩ ara wa mbere nĩ arathire aragĩa mwana kũragĩa na ũndũ ũngĩ wahanĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake mahĩndĩ marahingũka wacoka kũragĩa iria rĩu nĩwona mũndũrũme wĩna iria we atĩ tondũ rĩu nĩ kũreka atĩ ũguo no nginyanagia ũ understand onawe mũthuri waku maũndũ mangĩ araria ũkageragia kũmataũka na njĩra ya ũgĩ nĩgetha onawe ũmũgucĩrĩrie wendo-inĩ wa mwana ũrĩkũ wendo-inĩ wa mwana ũyũ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ marere mwana marĩ erĩ tondũ nake mũtumia nĩ ara involve mũthuri wake wendo-inĩ wa mwana ũyũ no rĩu mũthuri aria kana aka nĩ kararĩra mũno nawe ũkoiga atĩrĩrĩ ndũgĩthiĩ kũrĩa gũtararĩrwo rĩu mũndũ ũcio wamũikĩria kiugo gĩa kũmũnina na gĩa kũmwehereria ũreri-inĩ ũrĩkũ ũkauga atĩrĩrĩ no twarutagwo tũkerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mwana arĩra mũno na ithe oka akwĩra mwana ũyũ nĩ arĩra mũno mwĩre atĩ no korwo nĩ aramici moko maku mũthuri nginyanagia ona atekwendaga kũnyita mwana ũcio akamũnyita na mwana ũcio aya kũmũnyita ũigua akira akira ũkamũ appreciate ũkamwĩra atĩ githĩ ndũrona nĩ akira ngwĩciria nĩwe ekũmicaga ũndũ ũcio nĩ ũramũrehe kĩũndũ-inĩ kĩu koguo no nginyanagia mũtumia wambe wĩgitĩre na gĩko gĩa ũciairĩ gĩko gĩa ũciairĩ nĩ kĩingataga mũthuri na ti wega gũkĩrekereria ũguo mũno tondũ ũngĩkorwo nĩ werekereria na mwana wa mbere rĩ ĩ wa kerĩ tondũ ona wahota gũkora andũ acio nginya thĩinĩ wa kanitha reke tuge ũguo arĩa makoretwo mena ũciari ũcio nginya aikaranĩtie na mũndũ ũrona andũ maikarĩte ũgeciria kĩrĩa ũgeciria nĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo no nĩ kũigua araigua kĩhera kĩu gĩtarĩ kĩega koguo no nginyanagia tũige ũtheru tũcoke tũmenyithanie ciana na maithe tondũ kana gaka kongaga gagĩkũroraga rĩ ĩtĩkĩra kũ involve ithe ũreri-inĩ ũyũ nĩgetha mwana ũyũ akũre ningĩ ũrĩa araiguaga thauti ya ithe ndarĩ amĩiguage akamwĩra nĩũĩ we nĩwe nduĩte maitũ nĩũĩ we nĩwe nduĩte baba akamwaragĩria ciugo irĩkũ ciugo icio akamenyaga na akamwĩra nĩũĩ we na rĩrĩa thuri wanyita mwana tondũ mũthuri nĩwe ũkoragwo na kĩrathimo kĩa mũciĩ nĩ ahotaga kũrathĩra mwana ũcio akamwĩra nĩwe ũgatuĩka mũthamaki we nĩwe ũgatuĩka mũnene yani wĩtĩkĩrĩtie ithe Unengerete ithe ũreri ũcio no ũkorwo wĩ mũthaka mũno tondũ ciugo iria arĩragwo nĩ ithe arĩragwo ciugo ciĩna thayũ ciugo ciĩna thayũ ciugo ciĩna thayũ no wona wa push ithe na hau ũkĩmuonagia kuma waciara ona ndũkoragwo na value mũtũrĩre-inĩ wake wamũpush nginya ũreri-inĩ koguo wĩ mũtumia karibisha mũthuri thĩinĩ wa ũreri. Thank you mũno. Ũreri ũyũ tũraria ũhoro waguo Bishop nĩ njũĩ ũgayanĩtio na maũndũ maingĩ mũno. Kwĩ ũreri wa kana gaka kanini hau iria-inĩ. Kwĩ haha mwana ndakĩigua nĩ akinya mĩaka ya gũthiĩ ona cukuru kana gekũu rĩu nĩ gatabatabire na ngagĩciria hihi ũreri ũyũ ũgũthiĩ ũgĩcenjagia kũringana na ũrĩa mwana aigana. Na nĩ njiguire wahutia waiga atĩ mwana he handũ angĩkinya na ndakũhũrwo ndekũhũrwo. Na rĩu ngwenda tũrore atĩrĩrĩ ũreri wa mwana wa mwaka ũmwe nginya mĩaka 5 nĩguo ngwenda tũkorwo tũkĩrora. Ũreri ũcio ũgũkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩhana atĩa mũciĩ-inĩ? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana arĩ mũnini rĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra marĩ erĩ. Harĩ ũndũ ndauga ta rĩu tũngĩrora Gĩgĩkũyũ tene rĩ mwana areragwo nĩ atumia no harĩ mĩnji akinyaga akarekio athiĩ na kũrĩ athuri wakorwo nĩ mũndũrũme na athiĩ na kũu rĩ rĩu athiaga na kũu nĩgetha nao athuri mamũrute gũtuĩka mũndũrũme. No rĩu nĩwona ũmũthĩ tũraraga o kũrĩa mwana mũtumia ũrĩa aragĩire kana ona mũkũrara o gĩtanda kĩu kĩmwe ona mũgũikara o hamwe. Koguo setup nĩ different biũ na tene ũrĩa kwarĩ tondũ mũtumia ũcio agĩa kana mũndũrũme ekũrĩa thingira ndatindanagĩra rĩu na kũu etagĩrĩra gwakorwo nĩ kahĩĩ gakinya mĩaka 5 nĩ karehagwo nĩgetha rĩu akarute ũrĩa arũme mekaga ũrĩa mathiaga akorũrie mũgũnda akonie mĩtĩ kũhaica mĩtĩ na kĩ. No rĩu thikũ ici tiguo kũhana. Ciana citũ tũraciarĩra taũni na rĩngĩ tũgĩikarĩte o hamwe nacio hau. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya tũteithanie ũreri. Mũndũrũme rĩ atuĩke mũndũrũme harĩ mwana ũcio amuonie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ watho gũkũ thĩ na ũngĩhĩtia rĩ mũndũ nĩ aiguaga ruo na ndakamũkũmage throughout. Mũndũ onagia mwana face ciothe cia emotions cia gũkũ thĩ ũkamuonia gĩkeno rĩrĩa ũkenete mũno mwana ũcio nginya ũkamuoya na igũrũ akamenya nĩ kũrĩ hĩndĩ baba akenaga biũ na akoragwo ahana ũũ. Rĩrĩa ahĩtia rĩ ndũkamũthekie atĩ tondũ nĩ mwana muonie nĩ kũrĩ ũthiũ ũngĩ wĩtagwo rĩu nĩ ũhĩtĩtie na rĩu ũrĩ kũhĩtia rĩ tũtingĩtheka no ũngĩmenyera kũmũthekia rĩrĩa ahĩtĩtie. Baby, kaĩ waita iria baby, he no waraga ngirathi he ndũgakĩmake mũriũ ndĩna mbeca. Rĩu maũndũ macio ti mega tondũ nĩ watukania mwana ũyũ ana ũrakarĩte nĩ gũtheka ũratheka na ũkenete nĩ ũratheka mwana ũcio na arĩ mũgima agathiaga gũcogotha andũ na ndangĩmenya marakario nĩkĩ. Koguo nĩ agĩrĩirwo arĩ mũnini ambe a balance rwo amenye life ũrĩa ĩkoragwo ĩhana atĩ ũngĩka ũru life nĩ difficult ũngĩka wega life nĩ present nĩ njega. O hĩndĩ ĩno ke mwaka ũmwe nginya ĩtano o hĩndĩ ĩno ge kanini na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ kũnyita kana kau agakaigua ge gĩthũri-inĩ gĩake akareka katambe nake kamũhaicĩrĩre ũtige gũgũikia kana ũkera gĩthiĩ kwĩ mami wanyu reke gakene nĩwe reke kaigue kĩmũrurumo kĩu gĩa ithe power ĩyo ya ithe tondũ ta rĩu kĩoya kana thĩ rĩ nĩkamenyaga nyina agĩkoya nyina agĩkoya nĩ atithagia tondũ ndarĩ na hinya ũcio no mũndũrũme akĩoya nĩ kaigua thibindi ĩrĩa nayo gakamenya andũ aya ti amwe. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkahe ihinda rĩa kũigana na nyina ndũgahanaga ta mũracindanĩra nyina nako gakaheo ihinda rĩa kũigana na ũkamenya atĩ rĩu nĩ kana na angĩkorwo nyina nĩ ekwenda gũkoma nako handũ kando reke akome nako nginya kana kanene ndũkaigue ũiru tondũ ũiru wa mũndũrũme harĩ kana ta kau no ũdamage kana kau mũno na kagĩe na thĩna. Kana kau nĩ responsibility yaku gũkagũrĩra nguo gwĩka atĩa na gwĩtĩkĩra nyũmba yaku rĩu ĩcerwo tondũ nĩ yoka mũgeni tondũ kũrĩ athuri angĩ maugaga nĩ acio mauma gũkũ niĩ reke ngwĩre wakorwo nĩ ũkũrehe andũ a Nyairobi gũkũ ĩno nyũmba nĩ tũkwĩtana no mũtumia arĩ kũgĩa mũgeni nyũmba nĩ andũ aingĩ nyũmba nĩ wahingũra wakorwo ndwendaga nyũmba ĩhingũke aikare atarĩ kana no wagĩa kana nyũmba nĩ yagĩa ageni koguo nĩ ũrĩkoraga andũ kuu mokĩte gũthambia mokĩte gũcera mokĩte gwĩka atĩa mwarĩ wa nyina no oke aikare kũu thikũ 3 4 rĩu nawe rĩ wakiuga ngai sister akainũka rĩ korwo nĩ mũndũrũme ũgĩaga kana brother angĩmũikaria hau mwaka mũgima rĩu koguo kwĩtagwo kwĩ adjust utige kumagara muno we adjust witikire riu ati ona irio ni ukuihurirwo ni mundu ungi. Niguo ekiuria itanoria na ninjũ nĩ ngũbatarĩte kũria atĩrĩrĩ he hĩndĩ mũtumia nake angĩkĩgĩa twana tũingĩ maguo nĩ gũkorwo makĩiguana Tũkũgĩa twana tũigana. Ĩ tondũ no ũgĩ surprise na ciana 7 10 na rĩu nĩ ũigua ũndũ nĩ ũgĩkũgiire mũno. Handũ haha wa mũnga hegũbatara kũiguanĩrwo atĩa? Ĩĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ toguo Bishop ekugĩte harĩa merĩhagĩria na maciaraga ciana. Niĩ ndanakorwo nĩ andũ mokĩte atĩ maciare ciana nĩgetha mũndũ atũre kũndũ. Akona niĩ gũkũ ndirĩ mũikari no ingĩgĩa ciana nyingĩ rĩ gũkũ nĩngũgĩa na gĩikaro, ciana nĩ igũkorwo ikĩnjarĩrĩria. Tũtitũraga thĩinĩ wa ihiko citũ nĩ tondũ wa ciana iria nyingĩ twagĩa, no tũikaraga nĩ tondũ wa ũiguanĩro ũrĩa tũiguanĩire. Na o ta ũrĩa twaririe kuma kĩambĩrĩria, mwana nĩ abatarĩte gũciarwo na mũbango mwega nigetha rĩrĩ gũkagĩa nginya na meharĩrĩria. Mwana ũyũ aroka aroka atĩa, nĩ tũkahota nĩ ngahota gũkũruta maternity, nĩ ngahota kũgũrĩra mwana ũyũ nguo, nĩ tũkahota tondũ nĩ inyuĩ inyuĩ rĩrĩ nĩ tũkahota kwamũkĩra mwana ũyũ na ngemi na ndũhiũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona kana kaharĩrĩrie rĩ ĩna andũ maiguithanĩirie, ona gagĩciarwo nginya mũthuri nĩ agetereire, ona ndoimaga harĩa mũrango-inĩ nginya arĩũka kwĩrwo nĩ gaciarirwo, aikaraga hau nginya. No mũndũ ũrarehe ciana tarĩ mũberethi mũhingũrĩre, ĩ tarĩ handũ ahingũrĩrwo gakĩnina mĩeri 9 ũkiuga nĩ kũhurahurũka, ningĩ ũkerwo wĩharĩrie nĩ gũke rĩ, mwana ũcio mũthuri ũcio nĩ amboekaga mũno na agakorwo atarĩ na gĩkeno. Koguo niĩ ingiuga kana ingĩarĩria mũthuri na mũtumia mũragĩa ciana, ikarai thĩ mũbangane tondũ mũtekũigua thoni. No rĩu ningĩ wa Mũnga na Bishop tũrĩ o hau rĩ, rũrĩrĩ rwitũ rĩu thikũ ici ndirakĩmenya nĩ atĩa, ndiũĩ kana nĩ movement ũkuga ya kuongerera kamwe tondũ rĩu kũragĩo kana kamwe tũkanyita. Rĩu ningĩ hau ha gĩthimi gĩa ciana nĩ atĩa, kana tũkũharora atĩa tũrĩ o hau wa Mũnga? O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ morĩire mawĩra moreri, ũgakoraga atĩ mũthuri e mũciĩ no ndoĩ ciana irĩaga kĩ na ndoĩ inyuaga kĩ, ona mũtumia onake na rĩngĩ nĩ arathũkũma, mbeca ciake nĩ cia maũndũ make, ndarĩ ũndũ ekaga, no taguo ona rĩu kũhana. Ũgakoraga andũ nĩ igũta cia kũgĩa ciana, na o ta ũrĩa tũiguire harĩa tũkĩambĩrĩria, tũiguire atĩ tũthiĩ tũiyũrie thĩ na tũiyũrie nyũmba, nĩ kĩrĩa tũkũhota gũciara, nĩ kĩrĩa tũkũhota kũrera, tũiyũrie, tũtige gũtuĩka andũ acoyo tondũ ndũĩ kĩrĩa ũragĩa mũthenya wa rũciũ. Andũ arĩa matagĩte twana tũingĩ mũno rĩ, agĩte rĩngĩ kana kamwe kana twĩrĩ, oigaga narĩ ko Ngai nĩ waheire narĩ twana tũtatũ, narĩ ko nĩ waheire twana ona tũna, tondũ kana kamwe rĩ, kana kamwe nako nĩ karĩ nguthi njũru mũno na nĩ karehaga frustration nyingĩ mũno, tondũ kegarũra konaga ithe rĩ, ithe nĩwe kiboko ya kana gaka gati ona na nĩ gatũrĩkaga mũno, nĩ gatũrĩki mũno mũno, tondũ nĩko wegarũra ũmotho nĩko wegarũra ũrĩo nĩko, na tuo twana tũingĩ tũrĩa tũkoretwo twĩ tũru mũno na twaganu mũno, tũtũnĩtio, kana getagwo kababa kababa, ona rĩrĩa karathugumĩra gĩtĩ na nĩ karona gaikarĩte ũguo gathugumagĩra gĩtĩ gĩtĩ, baba ũgeka ũguo baba, tondũ nĩ kana gaka nĩ kana kamwe. Ũguo rĩ nĩ wega kũgĩa na wongerereki ona wa gũtũma mwana ũyũ agĩe na discipline. Nĩguo rĩu nĩ ndaroraga ngona mũrerere ũrĩa twarerirwo nĩ mami witũ, mami witũ nĩ atũciarĩte biũ, twaciarĩtwo ithuĩ tũrĩ 12, mami ndarĩ na ithako. Ĩ na ngwĩciria matukũ macio ona kũragĩa ĩndĩ atĩ nĩ atumia nĩ ona 13, tondũ tarĩu mami witũ nĩ angĩagĩire nginya 13 ga 13 nĩ gũtĩraga atĩrire ũguo no karĩ goki. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ciana-inĩ icio ona ũreri wacio rĩ, wĩna twana tũingĩ nĩguo ngwendaga kuga rĩ, ona ũreri wao rĩ nĩ ũkoragwo wĩnyitĩtie, tondũ hatirĩ mwana ũreyenda nĩ gũtũnio kũu. Mwana wothe nĩ arathoma nginya na maitho ma nyina. He hĩndĩ ĩmwe twaroraga ageni mokĩte kũrugĩtwo cabaci, ũkaigua kamatangĩtigia, rĩu gathiaga ũgeka kamũrango ũguo nĩgetha wone kana nĩ maratigia. Ũrotũngana na ritho rĩa mamu wanyu, ritho tu nĩ rĩa kwĩra we cabaci ici reke ageni aya mathiĩ nĩ tũkuonana. Rĩu ũgwĩthara ũthiĩ toro. Ngwendaga kuga ũreri wa twana tũingĩ ona rũrĩrĩ rwitũ tafadhali mwakĩnyihia mũtigĩkinyie tũna kana tũtatũ. Andũ mongerere kuongerera. Andũ mongerere. Bishop ũkwenda kuga atĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ twana nakuo tondũ ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa mathaa maitũ nĩ matũteng'eria mũno na tabarĩra ĩno nĩ njũĩ nĩ ndaihu mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũka haha rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo. Tũtinathiĩ kũnene. Tũtinathiĩ kũnene. Nĩ matemo. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ o ũrĩa rũrĩrĩ atumia maragĩa twana tũnini noguo rũciũ magathwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩguo. Tondũ wathani wa gũkũ thĩ andũ mathagwo kũringana na ũingĩ wao. Nĩguo. Koguo andũ mangĩtuĩka atĩ othe mekũgĩa kana kamwe kamwe na ti atĩ nĩ thĩna menaguo, ti atĩ nĩ ũkĩa wĩkuo, othe magĩe kamwe kamwe, kĩrĩa megwĩka nĩ kũhũrĩrĩra mĩĩrĩ yao ndawa nyingĩ mũno na meke mĩtugo mĩingĩ mũno ya kũgiria magĩe ciana. Nao rĩ mbeca iria mangĩerera ciana megũtwara mĩrimũ-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ. Na rĩu nĩkĩo ũrona andũ nĩ matuĩkĩte ũkona mũndũ nĩ arakũra indo mwĩrĩ, nĩ araimba, nĩ areka atia. Indo ici ciothe ũkona nĩ contribution ya maũndũ marĩa andũ marahĩkana namo nĩgetha matikagĩe ciana rĩngĩ. No rĩu kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka sensitive na rũrĩrĩ. Mamenye atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtũrĩte itĩ-inĩ na rwathanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai arũingĩhirie na agĩtũma ciana cigimare citegũkua na agĩtũma rũtuĩke rũrĩ na andũ aingĩ. No twanyiha rĩ, tũgũtũra twĩ slave ya ndũrĩrĩ iria ingĩ na nĩ tũgũtũra tũtũmagĩrwo ũru mũno na nĩ tũkũnyarirwo na twathwo ũru nĩ tondũ wa ũnyinyi witũ. Ko niĩ ngĩrecommend mũtumia rĩ, atumia a thikũ ici kĩrĩa mareka nĩ kũnyua cai na mũgate na tũindo tũhũthũ tũhũthũ. Rĩu ũkona ndangĩrĩa ndũma, ndangĩrĩa gĩkwa, ndangĩrĩa indo ici kwanja gĩtheri ũkũigua ũngĩakiuga nĩ kĩmũimbagia nda, ũkaigua ndeto nyingĩ. Rĩu ndakwĩra agĩa na nda, mũraigua mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, na mũkĩririkane mwarĩ wa ithe witũ ĩ nĩ mũrwaru kũ nĩ nda nayo kũgĩa nda nĩ kũrwara, no rĩu thikũ ici nĩ kũrwara. Rĩu mũtumia akauga ndingĩenda kũrwara rĩngĩ niĩ. No rĩu rĩ nĩ tũkwenda atumia arĩa maragĩa nda maririkane ũhoro wa kũrĩa wega na kũrĩa wega na kũrĩa mũno nĩgetha magĩe na hinya wa nginya kũgĩa kana kau mategũtemangwo na tũhiũ. Ĩyo nĩ jukumu yao. No mũndũ aga kũrĩa wega rĩ, no nginya athĩnjwo. Wa Mũnga ndũgĩtũtirihie na ciugo ciaku cia mũico nĩgetha tũthiĩ mathaa maitũ nĩ mathiĩ mathirĩrĩkĩire. Nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ njũĩ nĩ ũthomete maũndũ maingĩ. Na ũndũ ũrĩa kwĩna bata nĩ atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu geria gũthondeka njũgũma ĩyo wĩnyitĩire kana ĩyo ĩ mbere yaku na nĩyo mwana waku. Tondũ tugaga atĩ kana thimo yaragia ũhoro wota moko-inĩ ma mũguĩmi. Mwana ũcio waku nĩwe ũta waku. Na aroiga mĩguĩ ĩyo ĩ moko-inĩ maku rĩ, ndĩkareka ũtharĩkĩrwo nĩ thũ. No no ũkorwo ũgĩtharĩkĩrwo nĩ thũ angĩkorwo ũreri waku ti mwega. Ũreri waku ũngĩthũka, mwana ũcio waku athũke, age gũkorwo ena mĩthingi ĩrĩa mĩega ya kũhikania, ya gũkũra mũtũrĩre wake nginya wa thutha-inĩ, nĩ ũkahotwo nĩ mbara na thũ nĩ igagũtharĩkĩra na njĩra nene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuongerera nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũreciria future ya kana kau gaku na kana karĩa kagĩa na kana karĩa gakagĩo nĩ kana kau, angĩkorwo nĩ ũreciria future kana kau, ongerera kana. Nĩguo nĩguo. Bishop tũtirihĩre rĩu, tũtirihĩre nĩgetha tũkĩ. Niĩ ndauga ciugo cia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩguo nĩ cia bata. Andũ arĩa marahotanire na arĩa anene anyu marahotanire, mũtigetĩkĩre gũcogothwo nĩ andũ arĩa mũrahotire. Atĩ waigua nĩ mauga ũndũ wambĩrĩrie kuga ona ithuĩ no tũrũe. Ĩhĩ. Tũtikae kũrũa tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ. We nĩwe Ngai arakũheire mũthamaki, we Ngai nĩ arakũheire mũnene ũrĩa ũrathurĩte. Ndũkae gwĩciria atĩ ĩ tũrathumbũrwo nĩ mũndũ ũyũ atĩ abana, ndũgecirie ũguo. Rekei tũige thayũ harĩa hothe mũrĩ. Mũndũ ũrĩa ũhotanĩte endaga nĩwe wendaga kuonania thayũ, tondũ onawe ũngĩhotwo nĩ ũĩ ruo rũrĩa mũndũ aiguaga. Na rĩu tondũ nĩ ũramenya ũrĩa araigua, ndũgacogotheke we ndũrĩ na ruo, we nĩ gĩkeno. Kena na twarie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ.